redemption again in grace. It doesn't matter if you are wrong, just make it right. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Wow, thank you very much. Thank you. Thank you sana. Gaine mwaga. Ahide shede. Daroga mahaha jitagwo muthoni wa magua. Na guthoma tribute na on behalf of my mom Wairimo, my sisters muthuri wakwa Magua Kioi, my sisters Susan, Penina, Emily, and our brother Mwangi on their behalf. A light from our household is gone. The voice we loved is jailed. A place is vacant in our home, which can never be filled. Words cannot describe the sorrow churning through us as we write this tribute. You're the best brother we could ever ask for, and we are forever grateful to God for giving you to us. All those will always remember them because it was our thing. But the good thing is we will always laugh at the end of it all, making our bond more strong. We will miss your jokes, your humor, and your sarcastic laugh. Hey, just know that you are the best brother ever, a perfect definition of imperfections, and that made you unique. We will miss you greatly, but at least it consoles us, knowing that you'll be watching over us, and we promise to make you proud. Need just so much tribute to my brother. Not even in my worst dreams. In my worst dreams, have I ever thought I would be saying goodbye to one of my siblings this year. Your death has hit me really hard. I just don't have the answers of why God allowed this to happen to us. I just can't believe we will not grow all together, Kibro. I will miss the random phone calls I used to make to you. And you would lie to me. Wacha nikutafute kesho sasa. I will dearly miss your English on Facebook. I will miss you until eternity, brother. Rest in peace. Carry with. Thank you. Praise God. Mwathani agocwo, atungatĩri, athuri a kanitha, na atongoria, na andũ arĩa mokĩte kumagaria Kioi Junior, mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩrenda tũthome rũgano, na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Paul Rufus. Ndĩrathoma rũgano rwa Mũrata. Rũgano rwa mũtigaire Gibson Kioi Wairimu. Rũciaro. Mũtigaire Gibson Kioi Wairimu aciarirwo mweri 22 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1987 itũũra-inĩ rĩa Kĩgoro, Maragua Ridge, Murang'a County. Nĩ aciari ake nĩo mũtigaire James Njenga Magua na Irene Wairimu Kioi. Ararĩ mwana wa kana. Maciaranĩirwo na Susan Wambui, Sospita Magua, niwe Magua Kioi, Penina Wanjiro, Francis Mwangi na Emily Waithira kana DJ Emmy. Ũnyinyi wake. Mũtigaire Gibson Kioi Wairimu nĩ arerirwo ta ciana iria ingĩ na nĩ athĩkagĩra aciari ake. Nĩ ateithagia wĩra wa mũciĩ ta kũrĩma na gũtungata mahiũ. Gĩthomo. Mũtigaire Gibson Kioi Wairimu nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kiugũ-inĩ Primary School mwaka-inĩ wa 1994 nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE.
no nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gĩthomo nĩ acokerire kĩrathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa Kĩambamba Primary School mwaka-inĩ wa 2003 na akĩhĩtũka wega. Nĩ acokire agĩthiĩ Nairobi kũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta ngita o agĩthiaga na mbere na mathomo make. Kanitha Mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ abatithirio mwaka-inĩ wa 2000 kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's Kahuho, na thutha nĩ acokire akĩigĩrĩrwo moko mwaka-inĩ wa 2002. Mũtigairĩ Kichukui o akĩrutaga kũhũra ngita nĩ aingĩrire bandi-inĩ ya mamawe nĩwe Kamande wa Kĩoi, na magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra kwa ihinda inene, na thutha ũcio akĩrũgamia wika na gĩkundi kĩa Orchestra Kabiti Boys, wĩra ũrĩa ararutaga nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ ararekereirie nyĩmbo nyingĩ ta Nĩ Ũnguaga Wana, Kĩrimũ Taniĩ, Suicide Note, Hypothermia, Mũndũ Wĩna Hĩa na ingĩ nyingĩ. Ndwari Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimũ aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2024 ũyũ tũrĩ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Beacon of Hope Mission Hospital Ongata Rongai na Guru Nanak Nairobi. Kũrĩ mweri 28 mweri-inĩ wa 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ aguthũkĩirwo nĩ ndwari ya naihenya na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Rwaraka Uhai Neema, kũrĩa atangĩkĩirwo agĩcoka agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral Hospital na agĩkoma. Nĩ athire na mbere kwamũkĩra ũrigiti. No kũrĩ mweri 29 mweri-inĩ wa 4 o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, Mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimũ arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37 years. Nĩ atiga mwana ũmwe wa kairĩtu na nĩwe Rita Wairimũ. Nĩ Ngai waheanire Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimũ na no mũcokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka ũhoro Kĩoi Junior na mũini tũrendete. Thank you. Mũthuri ũcio nĩ agũrũrwo wega nĩ tondũ nĩ atũthomera rũgano na nĩ tũthiĩte wega.